Na nimefurahia sana juu yenu, the way you've been supporting my dad. Kuna wenye nimekuwa nikililia sana kwa TikTok, Facebook, wengine nawapigianga simu hata usiku. May God bless you so much. Ndiwe nashigwa nyingisi yako mwira no gayore aturaga igoro ni wegekeno kiria kingoro-ini yakwa na kiamukinye na irathimo ciake citure cimurire tabura na mukikana muririra hindi ya mathina akamuiguaga. May God bless you. Uri tukauga munyengia kahenda gikatondu hindi iria konire ati tukuhingagiririo guku tutigacangithirie baba wao tuko karwarire twagatwaraga thibitari utuku karwarire piu riu nginya ndarigagwo mundu ucio wa nyumba 10 ni amenyate ni arwaria mwana wene tondu ararigwo atiriri ni mabiu hindi iria Ngai okire na inyuĩ ni kunegena muranegena no muini wari baugaga ati guoko gwaku kunyitite amwe no mekurakara no riu thiku ici ndiraugire ni hao nginya kakukemagiria kurakara tondu mundu niwe ucaguraga uria kwenda nona wenda gukena ikeno ni giaku ona wenda kurakara no muthi ukarakara ndio na kana itiguo ya riu ni guku ni tumurugeire irio nyingi na ngwenda kumwira mundu wothe ukire guku tuguthie kuruga ono uria muhiku Ayo gitu kuria mahana. Kinya koi wa timo. Mahana. Muze kuruganirisha. Naga uitangiwe kwanyu. Tondu rada andu mainuka guku mekite atio. Aya hunu. Mundu guku kabagara. Mutwara premium. No ginya mugithesha. Helen ndagika imwe tu ni sister ya Apostle jitikiria he ngai tukaka kanyu ona kwa kwa gekega muno kali ngoro njega. Thank you. Nada kane ukena pio tondu bai tukaka muthenya umwe ndamuhurire thimo kiroko kwari kiroko na ndiratambura kana nimete muci na ndamwite muci by the way tondu na kwari thaa imwe na imuria karangu ni ukundeithiria my brother kana urenda akue ndinda herani inda ria kai no uri ngiona ni turathumburana na karangu ngimenya riu gutindika mugunyi na ndigukua ngoro ona ndarora message ona nende ndiratharirie ciake te muno imwe ndiratigirie ngimwira ati ndaguthaitha tu na ndigukua ngoro ya mweri wa gatandatu ningeneire Ngai ni undu wa undu ucio na ngaigua kugoca muno na ngiruga airport nenie andu aingi ni meyuragia nu ucio raruga uguo airport nenie kuruga nenie hereni nenie ndarugaga airport ni gukena na gukenera Ngai muno makiria ndoragia mwana itu ngamuria buru ni ndariganirwo nginya ni haiti yaku itu ndakuithie buru airport akijira ni Ngai mwana witu ndariganirwo nginya uraihu wake iganaga atia tondu ndamuraraga ngamuria Ngai buru gaga ciugo ningenete ni undu wanyu Ngai wa muoyo amurathime Ngai wa muoyo amwikage wega na mwamweta akamwetekaga ndire no ndu ngenge mwira. Thank you very much. Leo mwana tegeria kinya hau twakinye wona mundu ucio muriganitie nake koro ndakuhe ndagika cia kwaria ri nona uria ungiauga mwire ngara tukaiyuka na kiugo kiu
No, nende mwire ndagika ya kumwira mwire. Ni mwana na biyo leo. Okay, leo no twetekanĩrie gũtirĩ mũndũ ũtaneka atĩa. Tanaria. Hena mũndũ ũtanaria. Arĩa mwĩkũrĩa nja, ĩra mũndũ ũcio ũgũka na kuga. Ehe, ni ta mwire. Nĩ kũ promise ta mũtumia ũmwe harĩa nja nĩ kũmũruta nja nĩ mũtware mũrehe thĩinĩ. Ũka. Ũkaguonia ha gũikara agũtheca. Okay. Oka. Agũtheca. Oka. Na tondũ wa mbuĩ. Tondũ wa mbuĩ cenjania inake theca haha. Ũyũ nĩ athaka mũno aigua gũtheca. Ikara harĩa. Rĩu ũcio rekei arũgamĩrĩre arĩa othe menja. Tondũ nĩ kanitha nĩ ũguo rĩu. Nĩguo bibilia. Kuna kumuru no arare. Leo turokeria Reverend Timothy na nyimbo igiri. Guko nginya tuine. Na ndukamakenirio gutire mundu ungitiga irio guku. Okay, ndaka inde muge de serious. Inyo mwikarete thi hena mundu ungitiga irio. Bado tigia ate. Iwete gutire kindu gigutigara guku. Turatheca tuthece kinya turuge irio. Ona go mutu akabagara rari mwingi guku. Mukuria wega la premier chapo na kuma mothe wainuka gwaku ndukagurage mutu ungi ni kabagara. Ni muraigua? Rekei mitu wengi othe rure. Adete. Demurihe. Dagora ke imitu yake othe ngi atia. Muturia mwega wa ngima. Ni kabagara. Acha reke no ri uri. Okay, ndugu kwira kabagara ni guo muturia mwega ri. Ni ndakuhitiria. Inyo muturia kabagara. Na guo wacha hapo wetagwo la premium. Ni sawa? Reke nweke othe tondorage. No wakinya hala premium mutuo kagira. Asanteni sana. No kinya gatirie wero ria dutaga. Tondu nani anya na guo ya ho itithigi kuheo heirwo nĩ kũgũra ngorire na ngorire na wĩra ũrĩa njĩkaga atĩa. Rĩu ndĩrenda tũine nyĩmbo igĩrĩ iria Apostle endete mũno. Tarĩ mũrugaga wĩragwo iraya rĩothe athingu arigĩrĩria mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Ũka hari kiundu roinagwo hokaigwa ni roineka roinech tunagera level Timothy yini kocio ge inaga kana guku president nati washa kahola
Tuikareve. Odo ahadi ya Bwana. Nenda kuna